Mũthako wa pool table woyagwo ta mũthako wa kũhĩtũkia mahinda, no rĩu mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Nyĩrĩ nĩ mokĩte hamwe na gũtua itua rĩa kũũhũthĩra na njĩra ĩngĩ ya macindano na makona kĩndũ. Abithaa mũnene wa gĩkundi kĩa Base Yetu etagwo Nick Mararo arauga kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ makoretwo makĩnyorotha mũthako ũyũ nĩ mahotete kwandĩkithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ 10,000 no rĩu marorete kũhunja bũrũri wothe. Haha agĩtarĩria mamwe ma moguni amemba aya marĩamũkagĩra. Base Yetu yũkĩte kũreheranĩra mbeũ njĩthĩ na kũhinga ithenya rĩrĩa rĩkoretwo kuo mũthako-inĩ wa puru nĩgetha puru rĩ ĩgĩe riri, ĩgĩe riri na tũcokie riri ũrĩa warĩ waku wa tene ta mũbira ũrĩa wa football kana ũrĩa wa volleyball ũrĩa andũ mathakaga nĩgetha kuma haha rĩ tũkambĩrĩria gũkũ gũkũ thĩ tũgathiĩ ũguo twambatĩte nginya tũgũkinya handũ hetagwo regional nĩgetha andũ rĩ makahota kwĩmenya makamenya atĩrĩrĩ puru to mũthako tũroka kũhe puru ihinda rĩarĩo. Mbeũ njĩthĩ aya mokĩte hamwe gũkũria taranda cia mũthako ũyũ makiuga marĩ na matanya ma mũthako ũyũ nĩguo ũkorwo ũgĩtamba ta wa gofu. Sheria iria twĩbangĩire nĩ ta gũkũ, ũngĩũka gũkũ gũtirĩ njohi ĩrendio, gũtirĩ thigara, gũtirĩ mĩhandarati, gũtirĩ mĩraa. No ti mũru tondũ nginya anake aitũ rĩmwe nĩ tũkuma njohi-inĩ tume mĩraa-inĩ, ti kaũndũ koru ona mũndũ angĩgĩa kanyamũ haha egũkĩrie kidogo twĩ ta vijana. Mbeũ njĩthĩ nĩ marĩhotaga kwĩgĩra na ũboco wao kumana na mũthako ũyũ kuona aingĩ nĩ morĩirwo nĩ mawĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Tũkahe base o andũ 100, memba 100 rĩu, andũ 100 mebanga rĩ, makahota gwĩka atĩa? Gũtana. Rĩu 100 rĩ, tũkoya andũ atatũ o puru o mweri, magoka haha, magacindanĩra 500,000 o mweri, na rĩu icio nĩ base cigana? 500. So o taũni tũgathiĩ Kĩrĩnyaga, ũũ taguo tũgeka. Mwena-inĩ wao athaki na mbeũ njĩthĩ a kuma matũũra matiganĩte makĩgathĩrĩria rĩciria rĩrĩ kuona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũkũnyiha na ona wĩkinaĩ waya kũhuka. Kwa ihinda iraihu mũthako ũyũ wa pool ũĩkaine ũrĩ wa gũteanga mathaa, no rĩu Base Yetu nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩkoragwo makĩyethera kĩgĩna, magekenia na magĩkorwo magĩkũria taranda ciao cia mũthako ũyũ wa pool. Ngĩribotera Kameme TV gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.